Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana. Umuthi turarora uria Ngai atuigaga muoyo, uria atugitagira na gatumenyerera. Rikana wana hitukira kihinda kirito ona wacũthĩrĩria kona haha ndiraumĩra no maũndũ magathie na mbere no karigwo gwathie atĩa na nĩ waumĩra. Ukahitũkĩra kĩũndũ urona gĩkĩ gĩgũthigithania ukona haha to gũkua ukona haha to kũringa rũĩ no Ngai agoka thĩinĩ wa wiki wa tha ciake no tugi wake agagũteithia no kana nĩ wa survive. Ririkana mũndũ ndetĩtwo kũhoera thibitarĩ Saint Mary Lang'ata na mũndũ ũcio nĩ ndathire ndĩmũhoere ena mĩrukĩ na kĩ na ĩrĩa ndamũrorire ngĩigua ngatandorwo nĩ wĩtĩkio no kiuga reke ndĩyũmĩrĩrie tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai reke hoere mũndũ ũyũ. Kwanja ndirikana mũthenya ũcio na ciana ititegagĩrio kũingĩra thibitarĩ, mũtumia wake na ciana ciake nĩ mokĩte nĩ meritwo nĩ ndagĩtarĩ reke moke nĩgetha makĩone baba wao tondũ tũtirona ta egũ survive. Na ngĩgĩthiĩ na ngĩhoya na ngiuma kũu na niĩ ngiuma kũu ndiamenyaga gũgũthiĩ atĩa. Na rĩrĩa ndahũrirwo thimũ ngĩrwo thiĩ nyone mũndũ ũcio auma thibitarĩ ndietĩkagia nĩwe. Na ũndũ ũcio nĩ wanyonirie atĩ muoyo nĩ wa Ngai. My brother na my sister, nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo na ndũtũraga muoyo tondũ nĩ ũrĩaga wega mũno na nĩ wĩkaga exercise na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wemenyagĩrĩra mũno. Muoyo nĩ wa Ngai na nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo. No mũthĩ ndĩra tuone Ngai ũrĩa aigire Jakubu muoyo na Jakubu nĩ wararuta ũira arera Labani maũndũ marĩa ahĩtũkĩire na ũrĩa nĩ Ngai wamũigire muoyo. Ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 31 kuma mũraini wa 40 nĩ Jakubu aramwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ maita maingĩ nĩ ndathĩnĩkaga mũthenya nĩ ũndũ wa ũrugarĩ no ũtukũ nĩ ũndũ wa heho ona toro wakwa nĩ worire. Miaka ĩyo 20 ngoretwo gwaku rĩ, miaka 14 ndarutire nĩguo hikie airĩtu aku erĩ na miaka 6 nĩ ũndũ wa mahiũ maku na mũcara wakwa ũgarũrĩte maita 10. Araheana testimony ya hardship iria hĩtũkĩire maũndũ maritũ marĩonire. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, koguo Ngai wa maithe makwa na nĩwe Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Kĩjikĩre maandĩko macio, korwo Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka ndakoragwo hamwe naniĩ rĩ, ũngĩanyingatire itarĩ kĩndũ. No Ngai nĩonire mathĩna makwa na wĩra ũrĩa ndutĩte na nĩkĩo hwaĩ aragũkanĩria. Nĩ Jakubu araruta ũira arĩa Labani maũndũ marĩa ahĩtũkĩire mathĩna marĩa tũnganire namo. Ũrĩa ũrũgamaga ũkarora maũndũ marĩa wahĩtũkĩire ũkaraiga haha ndacaĩthire atĩa, haha mwathani ndahotire kũrũgama atĩa, haha harĩ ndarũgamire atĩa. Ũguo nĩguo Jakubu araria. No akaiga atĩ korwo Ngai wa maithe makwa na nĩwe Ngai wa Ibrahimu na Isaka ndakoragwo hamwe naniĩ, ũngĩanyingata gwaku itarĩ kĩndũ. Na my brother na my sister, ũguo nĩguo ndenda wĩyũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tiga Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe, thũ ciaku no igũtorie. Maũndũ maku no makũgĩtĩre hinya, maũndũ maku no maritũhe, no nĩ kũrĩ Ngai ũkũroraga mũthenya ona ũtukũ, nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũmbũyagia. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũrũgame mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai mũkũigi muoyo, nĩ kũrĩ Ngai ũtũtũragia muoyo. Rĩrĩa thũ citũ ciatũcũthĩrĩria irona twĩ hakuhĩ gũthira, nĩ ta kũninũka tũraninũka, Ngai agoka agatwĩrũhĩria hinya tũkarũgama rĩngĩ, makarigwo kaĩ kũrathiria atĩ nĩ tondũ arĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũigaga muoyo. Ini ũrĩ wamenya atĩ Ngai nĩ ũtũtũragia, nĩ Ngai ũtũigaga, ti hinya witũ kana ũhoti witũ, ti kĩo gitũ. Kĩrĩa gĩgũtũma tũrikathe nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũthira akagarũrania maũndũ tũkarũgama. Rĩrĩa tũrona tũtingĩtobora agoka na tondũ nĩ Ngai ũtũigaga muoyo. Na ũcio nĩguo ũira wa Jakubu, atĩ tiga Ngai wa maithe makwa, Ngai wa Isaka, Ngai wa Ibrahimu akoretwo arĩ hamwe nani, ndingĩatobora gwaku.
na my brother na my sister, kira gigutomo tobore hari uri muthenya wa umuthi, kana ni murimu urarwa naguo, kana ni mathina magukirire wira-ini kana family-ini, kana ni maundu urahitukira, kira gigutomo tobore, kira gigutomo succeed, ni tondu ni kuri Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu ukoragwo hamwe nawe, na ni ehititie akaiga ndagutiga na ndarindi agagutirika. Ngai akorathime na gwike wega, nduthiaga thabari ino we wika. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na waturirikania ati tutituraga moyo ni undu wa hinya witu kana uhoti witu, tuturaga moyo tondu roho waku akoragwo hamwe na ithuĩ. Jakubu ni atoborire kwa Labani tondu Ngai wa Ibrahimu na Isaka ari hamwe nake, na kira gigutuma tutogore maundu maria turahitukira muro hariwa ni tondu Ngai ucio ari hamwe na ithuĩ, na ni ahitite akaiga ndagatutirika na ndari hindi agariganirwo ni ithuĩ. Nitukuona maundu maitu makigaruruka, ona tukigacirie niwe Ngai tondu niwe utuigaga muoyo na niwe tugitagira. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tuhaya na twetikia. Amen. Amen. Gwe Ngai akurathime na Ngai agwikaga ndacokia ngatho na ndakena muno ri support yaku, kunyumireria, kunjikira hinya, ona ni thengi ndu wa gucia message ino na mundu ungi igatuika kirathimo. Na ririkana ni kuri Ngai mutuige muoyo. Asante sana, bali mwone Ngai. Ndacokia ngatho.